Mũcirithania Stellah Atambo augĩte mbeca iria irahithũkirio nyũmba-inĩ yake nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ungumania rwa EACC ti ciake ĩndĩ nĩ cia mũthuri wake. They knew too well from the inventory that they recorded at the house of Mr. Choki that this money does not belong to the Honorable Stellah Atambo. But yet again went ahead to make a publication that is meant to soil the name and of course to create a certain narrative in the public that this money is a proceed of crime. Igoti rĩrĩtĩkĩrĩtie mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kũhingũrĩra mũcirithania ũyũ thitango ya gũkuruhanio na ciĩko cia ungumania thutha wa ũthuthuria wa rũhonge rwa kũhũrana na ungumania rwa EACC. The EACC obtained ex parte search warrants in a bid to search her premise and search the business where she conducts her business and even her residential home without fully disclosing to the Honorable Court who the respondent is. Itua rĩrĩ rĩa igoti rĩũkĩte thutha wa mawakili a Stellah Atambo kũhoya ndakahingũrĩrwo thitango no ihoya rĩao rĩtinaiguĩka na igoti rĩa mũhingũrĩra cira ũrĩa Stellah orĩtio agĩkinya igoti-inĩ tarĩki 17 mweri ũyũ nĩguo kũmenya ũrĩa cira wake ũgũkorwo ũgĩtwarithio. Yesterday, our client was detained at a police station at EACC. She was illegally arrested, illegally detained. We shall be moving to get compensation for malicious detention of our client without any lawful authority from the court. Next week, as we shall be appearing before the head of station of the ethics of the anti-corruption court at the Milimani Law Courts, I shall be persuading the court to release this money. Ngiribotera Inoro TV, ritwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina.